no riu reke ituiguanire kuma wiki ino irathirire munini wa munene wa bururi araugire gikuyu turi kindu kimwe tugucokanira ta andu amwe na tucire undu umwe koguo ritiga indeto icio ingi guti mundu ungi ugo ndungi ndamwira uguo niguo kuri mutongoria witu ni His Excellency Rigathi Gachagua sawa no tugakorwo haha tutire bururi ti mugeni no tuthamire tuthie Nyeri no turi o guku ithue angikorwo ni onete Nyeri ri na riu ndiukana onete angikorwo onete kuria Nyeri county ri governor wako ni araririe na atongoria aku marauga twi thutha wa Deputy President Rigathi Gachagua uguo ni gukwira atia kwina andu maramuikia ki matare jino-ini maramuikia ki na to uguo tu no atongoria aya maratu no maugire Uhuru ti mwega na no megucoka maruwe tiwe ndiuga we ndukauge niwe o inyu no inyu mwambagiriria tondu gutire handu muingi ukaigwa ukiuga Uhuru ti mwega kana William ti mwega kana